Ũndũ ũmwe ũrĩa ũtangĩthemeka mũrutĩre-inĩ wa mabiacara matukũ tũrĩ nĩ gũtwarana ikinya gwa ikinya na maũgĩ ma kĩrĩu marĩa marathiĩ na mbere makĩyumĩragia na nĩguo gũtigĩrĩra ene mabiacara nĩ mahota gũkinyĩra agũri aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ kũrũmĩrĩra mwerekero ũyũ rĩu endia matuka manini hamwe na athondeki indo gũkũ bũrũri-inĩ mambĩkĩte mũtaratara ũrĩa ũrĩmahotithagia gũtũmĩra thimũ ciao cia moko na nĩguo kũhota gũkinyĩra agũri aingĩ thĩinĩ wa ituri ngũrani hamwe na gũtigĩrĩra matinakorwo makĩũrwo nĩ mĩeke ĩrĩa ĩronekana kũgerera ũhũthĩri wa technology. But what we are teaching them is how those smartphones can work for their businesses. So for example, how can they actually capture all the transactions that they do on a daily basis using their smartphone? What about if we had a POS system that they can just scan through the smartphone photo camera and actually be able to record all their daily transaction? Alice Waweru ũrĩa nĩ mũtabarĩri wa mĩtaratara kambuni-inĩ ya TechnoServe akauga mararongoreria gũkinyĩra ahũri biacara nini makĩria ma 200,000 guothe bũrũri-inĩ. A lot of the youth are starting this kind of small businesses. The average age of participants is 32 years. So it's actually a very youthful sector. And the youth is also very versatile with the technology. Ningĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgwetetwo gũkorwo ũrĩ na kĩguni kĩnene harĩ gũtigĩrĩra agũri matirĩkoragwo makĩrũgĩrĩrwo harĩ mathogora ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo kũrĩ endia aingĩ. I'll give a small example to you. We sell the carbonated drinks today. Okay? We sell a case at 265 shilling to a distributor or a wholesaler, and that person sells to the dukas at 300 shilling. So what is it he is making per case? Only 35 shilling. But the duka sells it to the consumer, makes 60 shilling. And dukas are making more money than the distributor in between. Ũhoro ũngĩ nayo bengi ya KCB ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa mĩario na bengi nene ya Central Bank na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakorwo ĩkĩiyũkia ũramati wa bengi ĩrĩa yahagũkire ya Imperial Bank. Kũringana na irũa rĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ bengi nene ya CBK, ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra bengi ya Diamond Trust ĩrĩa ĩrahĩtanagĩra mweke ũyũ gũkorwo yeheretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na gũkorwo ĩgĩtiga bengi ya KCB ĩtarĩ na ũng'ethanĩri. Bengi ya Imperial yahagũkire kũrĩ mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 2015 na mũigana wa ciringi bilioni 20 mbeca baribari cia igithia hamwe na ngombo ingĩ iria itaragĩrwo gũkinyĩria mũigana wa ciringi bilioni 41.